ni wega muno ni ndu wa guthina mbere gwikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũkũrĩte nĩtũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũrimũ wa meciria kana mathĩna marĩa makoraga andũ nĩ ũndũ wa meciria. Ũrĩa twĩnake nĩ mũtaaramu we anakorwo na thĩna ũcio no akamenya njĩra ya gwĩthema na mĩrimũ ya meciria. Thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jacqueline Rũgũrũ wa nĩ Kagu kana nĩ Kago? Kagu. Haya kũhana atĩa? Kwega muno. Ũhoro waku? Ti mũru. Kwĩ mũndũ nĩ rwoka harĩa ĩngĩ na kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya kuma rĩrĩa twĩrĩgaine gũkoretwo kũhana atĩa? Kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nĩ hotete gũcoka wĩra na ngamenya ũrĩa ingĩhota gũikara wĩra-inĩ na ũrĩa ingĩhota gũikarania na andũ arĩa angĩ. Ngacoka ngoya ikinya rĩngĩ ngenda kũmenya makĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ na ũrĩa ingĩhota gũteithia andũ angĩ na kwĩna arĩa hotete gũteithia. Ngacoka ngamenya maũndũ marĩa andũ ta niĩ makoragwo makĩhĩtũkĩra maritũ ta andũ kuma ũrĩa tũrona Gĩkũyũ victimization kũmenereria na gũthutũkania na ingĩ matiũĩ nĩ marĩ na hinya wao kĩwatho ona kũhota gũikarania na andũ arĩa angĩ. Thĩna wa meciria mũndũ angĩmenya atĩa na thĩna wa meciria? Ũmenyaga na thĩna wa meciria wamba warora mũtũrĩre waku ũrĩa ũhana. Ngũheana ta hakwa nĩ ndakomaga mũno ngarakara mũno kana rĩrĩa ngaigua ndirenda gwĩka ũndũ na rĩmwe ngaigua ndĩna hinya mũingĩ wa kũhota gwĩka ũndũ. Ndakoragwo na mood maita merĩ, rĩmwe ndĩ mũkeni mũno rĩmwe ndĩ mũrakaru mũno. Na ũngĩgeria ndawa ũkĩheo ndawa no wambĩte nginya nĩririkana nginya ũgĩtiga wĩra nĩtiga nĩ indo cia kuona ndwĩmenyaga no rĩu ndĩ sawa? Rĩu ndĩ sawa. Ndĩrathiĩ ngĩthondekaga maica makwa kahora maticokete we no gũthiĩ ngĩthondekaga. Andũ metigagĩra mũno meciria tarĩ gũte mbaũ, andũ matimenyaga meciria kũrwara mũrimũ wa meciria na gũte mbaũ matihotaga gũtigithũkania maũndũ macio merĩ. Matingĩhota gũtigithũkanĩra tondũ rĩrĩ gũte mbaũ rĩ na meciria kũhĩtana rĩ wona ciothe nĩ cia meciria koguo nĩ kĩndũ gĩthiĩte kũnyitana. No kwĩna marĩa ũtangĩhota kũhota gwĩthondeka tondũ nĩ ũndũ wĩnaguo, no kwĩna marĩa ũngĩhota wĩna ndawa na support system njega ya arata family no ũndũ ũngĩ makĩria Ngai ĩni maũndũ marathiĩ wega. Tarekere tuke ũhoro wa mathĩna marĩa marĩ kuo ũkona andũ mareka kĩũndũ kaigua mũndũ nĩ arũhiũ nĩ atemanga mũndũ kũndũ gũte mbaũ kana nĩ meciria mahĩngĩcana? Njugaga mũndũ wothe rĩ nĩ wate mbaũ. In fact mũndũ wothe nĩ mũgũrũki no nĩ nithaga kĩndũ kĩnini tu etagwo trigger kana wĩna X factor gũthomba tu hanini ũguo mũndũ ũcio akaripũka. Gwĩ kaũndũ gathiaga na mbere mũtũrĩre-inĩ wake kaũndũ kau akaripũka na nĩ etagĩra maũndũ macio. Wanya mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria rĩ etagĩra maũndũ manene agakinya handũ atarĩ na kĩũria kĩa kũngĩaga gũthiĩ ũrĩa ndĩrenda ndarĩ na kĩũria kĩu kĩrĩa gĩtagwo what if this does not happen. Koguo mũndũ ũcio nĩ no eyũrage kana orage arĩa me hakuhĩ nake tondũ thaa icio meciria make rĩ maramuonia hatirĩ na anja no thirire kana nini arĩa marandanga. Koguo ũhoro wa meciria nĩ ũhoro mũraihu, nĩ ũhoro mũnene, ti kaũndũ kanini, nĩ ũhoro mũnene. Ona ingĩciria ũhoro wa meciria rĩ ingĩũrĩte mũrimũ wa kerĩ ũbuatĩte cancer, kũraga andũ. Nĩkĩ? Ũndũ no na andũ arĩa moraganaga ũngĩtara andũ arĩa moranaga na mũthenya ũmwe rĩ na arĩa marakua cancer rĩ na arĩa marakua ukimwi rĩ arĩa mareka maũndũ manene ma ũrona nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ aingĩ mũno ta 75%. Yes. Tarekere tuke twanjĩrĩrie na ũhoro wa stress. Stress nĩ kĩĩ? Nĩkĩo kũrora. Stress nĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩa mũtũrĩre waritũha ũgakorwo kwĩna andũ mahotaga kũhota ona mũtũrĩre waritũha rĩ kwĩna andũ mahotaga kũhũrana naguo no kwĩna andũ mena stress matahotanaga. Ũkona mũndũ ũcio ndarakoma mũndũ ũcio ararakara mathaa mothe ona ũngĩmwĩtia maĩ maya arakũhe arakarĩte ona he twana tũkoragwo ũguo
hatari utari na stress mwenye nduri muoyo no mwako ge stress no mundu wina murimu wa meciria kana ungenda kumenya mundu na murimu wa meciria ri ndahotaga kuhota gukuo horo cio wa stress we ni hitanaga ngirona no kore mutumia kana muthuri nyumba mutumia nyaratangwo muno ni muthuri ona ni gukiriria kiriririe no muthenya umwe agokira mwitiririe ke mahiu eni yo ni stress yani kile tunaga ni maumiro ma stress no domena stress eni na tukirora uhoro wa mundu gukorwo na thina tari we hithira wari na thina wa meciria ri ni wa menyaga wina guo jamenyaga ndina guo matimenyaga nie ndiamenyaga no aria makoragwo arata kwa na family ri ni monaga kwina thina no nie ndonaga muturire wakwa ri we moko-ini makwa nie ni ndi in control ko ndierekaga mundu wina munimu toria ndina guo wa bipolar ndierekaga wakuri ni bipolar bipolar disorder ndierekaga umuthi ngiukira njuge umuthi ono kwatwa utana wira na we munene wakwa njuge umuthi ni nie munene gugukira na niguo guguthie ndungijira so gapatika utu ona ndungihota guikara na andu aria angi ndungihota guikara na andu aria angi tondu ni waragia nginya uru na no ucokerie mundu uru na niho akinyaga handu tondu ni uracokeria mundu uru ri after gwithuthuria ri ukaigua wina kiha kingi muno ni wetagwo depression uigua wina depression fiyo ri niguo rigukaga mundu ucio toni igua ni ahinyiriria andu na ndari na undu angihota guteithika ri kana ndarona tangihota guthi kwi mundu ucio amwire ni sorry ri acio ni rume uragaga kana akeiga kwina mwanake urari ngatheti ni muthenya ungi ehingire rumuloji na kaga kuma ni ndonde ni ngirora mwanake tocio ri ena munimu wa meciria na nikio ni handi kono agiaroroke meciria ucio ni mundu hakinyira handu ndarenda gutango na ndarenda guthumburwo no athie ikara roji ni ene tari yake na hinga ke murango haya tareketuke horo kwaja muri musho wa bipolar ni ugiaga nginya twana tunini nginya kana kanini muciregecia ati kana ni kungathia ano muhure muno kungathia ona kangiro te katingigwa na gagacokia ona cukuru gathie mwarimu ndagatereigwo mwarimu nigwa mwarimu rimwe na kwi hindi akoragwo mwana mwega muno no kiundu guo gigoko na ni akungathiria ndaenda gwika undu kana wa mutu maga kuithira wa mutu makanya mukanini tu tathi haria riko ndehera giciko akarakara wambia kona mwana wako ena tumitugo taturi niturago tutikaige mutethi no nie ndirona aba wabe wari na mwana waku kahora tondu ndita muciari ri we no yogi ota guteithia mwana waku umwaririe kahora umenye thina wake ni uriku na kone wari muore mwana no taithie no athie counseling tari we wamenyire ati we na bipolar nini ndakite maundu manene no ndikane ni mundu ngi atari kwa hindi ya gitukiaria ile unta ndago nikiriini maundu mari maingi muturire-ini ndona matirathi wega haha wina ciana you're a single mom ciana wina cio na ningi nduri nacio wira ni urenda kuruta wira wega no hena maundu maragutanga riu macio mothe manyitana ri ndagire kiundu gitagwo depression tondu tani ndari mundu wina energy ona tha ici ni ngoragwo nayo energy ati no njigire wira tha igiri ndute wira nginya 5 am Dia jeje ajoke wira maisha mathi na mbere ndiranoga no ndona ndinakoma naraga ndinaria riu ndi mundu raraka ihenya na nie hakwa condition yakwa uria ndiritie ri ingiukira kiroko bangite ni kunywa cai ndie wira ubangite maundu maku ndingihota kuingiria kindu gatagati naga udangite muno ndinigwe bangite uo kuingiria kindu kugatagati mubango-ini ri nyonaga asha no ndirathio ngimenyaga na guteithia aria angi mamenye
Kuba ndo onaga mundu akigati agakindu no githai kona mutaratara uria kwagire na kwaga gukoguo no korone gathina ka meciria no kore thina tocio ukoragwo medical something a disorder ya kwenda indo cikorona mubango specific no kwina aria makoragwo natural like that aria natikurwara haya du tare mundu mucere gemenya kana yake na thina ucio tawa bipolar tocio waku ri mundu aikara kena kana gauke ni ungimutwara handu arorwo ri na murieri mwaririo ri toria ciaria komaririo na ningiaririo nimukuhota kuruta wira hamwe we na mwana wako de my friend koragwo nake karatina nyari sana koragwo na thina udinago na ni maikaraga thĩ tene amenyaga no ndoka gũkũ ri ni amenyire amagithio teithio ni maikaraga thĩ imwe ni okiraga ni mundu we high school no ni okiraga akaigwa ndenda gũthiĩ cukuru ona muciari utaramenya uguo no netari kungathia na abie kumuhura kana kumutwara borithi uria ithu twagitwara gote ni wale gacukuru no riu ni mutumia ucio ni amenyete guikara thĩ na mwanake wake makaria akamwira uraigua ati umuthi no gwitire mundu mwaririe na wena mwana tocio kamenya ndungimutiga nyumba eika mundu wena murimu wa meciria ndangitigo nyumba eika tondu ndamenya kana ni aguikuruka level yo ya kugia kieha kiu ndo ko yecinite ethecete kahiu ona mundu tamacio kuba mundu wena murimu wa meciria ndagio ni gutigwo eika na konya atigwo eika ri ukara mundu ucio ni aranywa dawa ciake ndomisha kona njikirite alam ya thimũ niguo ngaririkana na ndungĩra mena mũrimũ wa meciria matitikagĩra kũnyua dawa tuge ingĩ matiũĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyua dawa na ko nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyua dawa rĩ ona ũngĩrwo dawa icio ũnyue rĩ ngũkwĩra ũmũthĩ ũyũ atĩ niĩ ndĩna bahati tondũ ndĩmwandĩke wĩra na nĩ hena cover tũretwo nĩ wĩra no dawa icio ciĩ goro mũno toro no muhako cinye o mweri no nywaga o muthenya koguo kodre na ngirita 10 o mweri ri ndoi na dawa toro na aria goroki mefarari magiago dawa icio o muthenya ri gutingire agoroki ugana mundu cetete bawo akaruta guo farafara rekereirie kwa ngenya dawa icio no ahone eni sago kumuiga meciria make maikare wega na nikio matwarago Mathare hospital ni muturago mundu naigua ruo hatire ruo mundu iguaga ni kuri murimu wa meciria wa kuigua andu magikwariria psychotic na ni kuri bipolar na ni kuri schizophrenia ni maingi schizophrenia nayo ni ire yake schizophrenia ni bosi uraonaga mugurukia hana no athio guo efara twego yake kimire bafu aruteguo ni muonaga tare ni danita mona gatari kuguruka no meciria makera mamwira ndi bafu kana mone uri mwaruga mata muthigari naga nikyo gate kya mwira nduri maguru na nduri moko ko waruga mahau kana ukwira nduri kanua na mwana ucio ni aragia no muthenya ucio ri ndakwaria tondu ero nduri ke kanua meciria ungihewa dawa ikuhota uguteithia translation yaku ya meciria consight na ya mwire hatire thina no ru thina uri koretwo ugiface andu ara mena mirimo ya meciria ni guteo ginya ni andu ao kona ndu ma mute ma murekereria mani moyo hwaini fara kogo ndo megithe yati gutire ndonyo aga muguruki no kwage kungihe no dawa taru ngithi America no ona gaguruki ndigwiciria niko no kunywa dawa ici cia kulefia ona manyua ri jikete research gamenya atiriri ewu agadu makuga mathi America maka tuge ni wagea no wake green card igwa ni marakwira marautawira wa kurora mundu murwaru thibitari aingera marora go misi ni andu acio mena mirimu ya meciria tondu bururi ucio ndungitikira andu acio mumire fara koguo ni uthondekete provision ya kumaheaga dawa finance koguo tauni yao igaikara itarĩ nake aguruki na rĩrĩ tarũ mundu arajira atirĩrĩ eta wake yarajira our first born agire kana agekana mutukana tawaruga mukoragwo ndina ukagira ko witagwo ni mundu wa meciria uria ukaga
wagia mwana na kwina uria ukaga before ugie mwana kwina aria before magie mwana ukaigwa ndrenda mwana ucio wewe mwana ucio ndrenda nie na mwana ucio tikare separate no nya no mukuwete ta nyina kwina na makoragwo no ucio agiona mamenaga ithe ya kumena ithe nino mo no kwina iria koragwo ya kumena mwana ucio biu ndramwenda kwina aria ndi mathia nginya kwi madagitari ndrenda urute mwana uyu no mukwita miaka mieri ta mugwanja koguo moyo wa mugwanja kaiguaca ona na kwina aria mangigia ciana ri ndu wa maisha maria marathi na ngai na gikeno uhikini ucio kana ki ukaigwa kinyate kana ka ukioro nyathi handu akaiga siweji akaiga handu makoe ukaiga tukuru tiuremi na tuaga ni gute mwana ni thina wa meciria kugo na kwa ndegeno mejera kimahitia tike mahitia tondu riri ona no ihitia ona wina murimu wa meciria no wika ihitia na nikiona jaji rimwe maugaga mundu ya twarwo difitari aroroke meciria kurigana na understanding yako ya murimu wa meciria ni wakugwatanio ni kana nithira cianyu kana niki kana no gwikora kwena murimu kwena wa guciarwo naguo wakwa ndairu ni wa guciarwo naguo koguo no mwakore lineage kuria uria gwagithire kwena guciarwo nao no kunera ukaga ni undu wa maundu maria maguthiururukire environmental factors maundu makutwike maingi turaona goyana example na mutumia rodikio horo wa thuri mutumia ikare na muthuri uramu thumbura muno miaka ta 15 o atangitwo ni akinyaga handu meciria make ri ona nio nduri kiene na ngania huragwo handu ha gukinya meciria make ri iyo drakwira X factor mone riu ri nie ndi muthuri ugo thuritwo ri ndirekiona ni ndicine kana ndiyurage nona nini haya nditagwo mwarimu ndikudugitagwo Tumaini ndenda kuria kana mundu no aciaro atari na murimu ucio na ucoke ugie wakura icio nduga environmental factors no we wakunu kwa ciaro naguo no atigire kuhiukirwo ni hiukagirwo no ndina kaundu njikaga ngigwa ndakarite ri ndaraga 10 ndogete na thutha atitaraga 10 ndogete thutha 109876541 kuma na 10 kahora nigo riu omundu cio ari hau kana ngamweherera ona meciria makwe ni maukoro macokete tondu ndio iguaga ati korwo ndunatara nyonaga ta ingika ngero tangu gwithania indo ngerie gukonyo ria ndakarite no kendare kahora nginya thutha kana ngweherere tondu kire kurakaragia muno nikio tumaigwa wahikirwo muno digiuga niki na nakina tondu wako ni horo na mood no ngoro genete kana ndakarite kana ndeigwa tu ndirenda maundu maingi alafu nawe uke kuna gikeno uke uhete story na ndirenda ndakoro ndienda kwaria uru no ngweherere nawe uthi na mbere ukwenda kuhende tona ndienda kuigua ndukiro takio nyinyi kidaka reke ndio uria siri ni na nguderia ndimu tarugihikia mutumia we na mathina tomacio ri na ndrenda kumuthikiririo gecia ni uko igino arako igino ri ithiti bishide kura bishide ni orete nyodo wa maundu tamacio no kwa mundu ni akwendete ri ndona mukiona na muthuri ta mutumia ile mutumia ndaugani akwenda na muthuri ni ugani akwendete muthuri ucio ni agirwo ni kumenya to ni karite na weri ni agirwo ni kumenya wendete giki na ndwendete giki na kwina matho uri aktago no na no aguteithie kana na yoteithie muthuri no muteithanie no muteithanie hena ciringi ngimo ciukite kugera na baita SMS ne 2488 ndathige bagaciriria mutumite kuthini wa studio na nigucithoma nigetha tugeria gucicariria kihoria murimu wa meciria ukoragwo wi muingi muno ndukoragwo wi murimu mwe ni mirimu mingi koguo turageria kuhutiriria iguru no tutukiraga horo cio muno mundu gwitwo ni wega ni undu wa tabarire no ruguru ni wega ni undu wa guteithia andu uyu aranjire tagwo tata waithira ekundu gwitagwo Owija ekundu gwitagwo Embu tondu maigaga ati meciria ati we ni gwitworete ati ndukorwo wi hyper matiamenya ni kurara wi murwaru cemoritagia nao ira andu ni magite gukunyita uri uri ucio ni my aunt
ni sister ya my father no igwa ndakoragwo na energy nyingi hyper yana ndo megate mwana ni hyper funny hyper ona tungianzire family gathering ni ndakoragwo everywhere roma cia kio wena kio kana Wewe ni ukakuwa we hyper everywhere ukoro we kundu guothe niwe star niwe ndiraga kugu kindu kiondo wakoro ni murimu kwina aria koragwo ni murimu na kwina aria koragwo natural ta confidence kugu ndo ginya ndu hau ni hali to ni tugudira mira tole sharia kehoni yake mundu ucio haya gitagwo an kuma ruiro kairetu haya ni kairetu kuma kundu to galwe nyarega ni ariagwo ni mutwe muno na thutha wa kurigitwo muno ndirirwo ati ni seizure disorder ni murimu wa meciria na ni uhonagwo gitagwo seizure ndo athedikite dikuka ni murimu wa meciria kana ti murimu wa meciria no ni murimu wa ngithie na heo dawa uhoro wa ndukurio ni mutwe muno kwa gatoro ki murimu wa meciria no muhaka uthie thibitari ni so munyane murimu wa meciria hau ni kwa gatoro ungiaga atia toro mundu wa kawaida ri airo ni ukoma mathaa mugwanja ndona koma koguo muthenya ucio ngiri ni ugutanga andu tondu ithe gukorwo rakarite kana we mundu wina mamudi na ni ukurakaria andu na ni ukuragaranga andu ko ni urauta wira ni ukuragaranga andu ko we gwaku nyumba ni ukuragaranga andu ko we na ciana makiria muno ciana awata weka kiundu ciana icio nacio cirigo uyu no muciarira wanjiarire ndina mwana kiwi na miaka 32 na ni mukiri muno kuma mwana niki kiru hino korwo ni murimu wa meciria mundu rakira ake ikaria ikara ndenda kwaria na mundu ucio no athiri aroro tundu kina he mahana goguo no ni mundu mukirire guheana na experience yakwa ndari mutumia muhitu wahikite wahikire miaka igana kwaja 21 years yes kwa nigo wahikire na 21 kana wahikire miaka 21 ndahikire na 21 okay muthuri wakwa ni aragwo ni mundu mukiri muno makemona ni mukiri na ndamuye mukiri no kwindo wona hadakiraga koguo mundu nairo ni athia rorwo wirwo we ni gukira ya nomo kana ni gukira ya thina eni ni womenye tondu uria ni ngori ya dawa iria hayagwo ri ona ungiro na bipolar ndungiheo cio tondu tukoragwo twi tofauti ni ndiraga ndagitari uria uthondekaga kuria thiaga haria Mediva Center ndimeraga ni ndona ta thi laboratory takwate labu toro ni excited ukayagwo dawa no makone no ndirauta wira mweri uyu no ndirarutite mweri ucio ungi mweri uyu ungi ndirarutite no mweri uyu ri ndinaruta wira koguo reke tukuingiririe no no irute wira wiki imwe mwere ni no ndiraruta wira toro ni urei ndu watigire mucio waku niki tuga murimu wakwa ni wa naga ni wa contribute na nyingi ngiona kuragaragana nona ndakwire ntathuri ri mari nyumba ndirikaga ndikwiro nona nigwa tonge muhutia good tonge wikia good nigwa ora karite karigwa rakwira atia nimenda igwa ndakarite no maita maingi to ndagikoragwo ho ri tondu wa uria ikaro kiu kihanaga ri bando ni kiheaga stress uwe na murimu wa meciria ucoka ongererwo stress ri wakoragwo wi hau gatagati ugiuja ni ugo no alipuka andakoragwo na icio citagwo outburst andu aria makona outburst no ni gathina kawi kana mundu na daima na handu ero kaundu kanini ahiukirwo nginya arenda kuhura andu cena thina okay haya thina tocio wake ni tawo Jacinta kuma kiritiri kulitoa mbere mundu aje kuiona ndio waje ni mundu aje kuona thina wake eke atia njiraga mundu athione ndagitari ameciria ni mundu akagwa atia mundu ni meciria mathondeka gwatia no kwaririo aragirio ukoni uri ungiririte wambe witikire umenye niye ta Jacqueline na murimu wa bipolar no withikiririo uria ukwirwo ni ndagitari
na yuheagwo mundu etagwo counselor ni makwaragiria magakonia uria ungihota guikara magakonia ati Jacqueline oigura akarite no uthie ka walk oigura akarite no uthie kwi munene waku wa wira umwire nie ndiraigua uria hana ndihana wega ndenda di counseling wiki imwe joke nirenda time off no muhaka ukorwo witikirite noka aria mehakuhi nawe ri uma make mako understand todo ngeka ku make andu mako understand ri ni how do ni haritu mundu gerega tirire taru he mutumia ugaga ati ni araigwa minungo kwa kundu kuranunga kana kindu kiranunga na gutiri kindu ta kiu na ima gwake gathie gukoma kungi cio ni thina taru tu ha tikalita na kaiga aigo kundu kuranunga na thira agoti mundu araigwa nowe cio ni thina wa meciria dio kana thina wa meciria no ni uria ugari ndo na tari thina wa meciria tondu arire ngiko ni thiga gukinungari na ni thiga gukinungari kana akoro hena gathina kundu guku ndungimenya no athire one daktari wa meciria kana daktari haya mtoto wa bradhangu hunyamaza na kulala sana na ni mwaka omwe ni thina uliko mwana wa mwaka omwe mwana wa mwaka omwe ni aragia asa niko gatiga githaka kina kigweciria ucio negro ni gutwara daktari ya daktari wa ciana ndakabikoro meciria haya hemudu rega dena sister na ratiro rito yake dena sister uria wina depression nadia kliniki na uria regete guthie mwaka mugi mathiete ehigagira gwake na gathie na ndariaga na nginya ru ni ahejete muno tungika te tone regete guthie hospitali ucio ni mundu we ona endo nda guthie hospitali yini gwitwara ndetwarire nini ni dokirire ya donire gwira ya ndo hakinyire ndari hakuhi ku gwika mamuri jari ngero kogo ni juma ate wojira mwikarite nake ukiona ithanwa reki ya nyeki ile hapo na ni afujekete we na my father ali hado ko ndonaga igira kinyira rekio na ginyire my mom ukorogi nyiro ni daddy ko ngiona atirire eke muthasha na mami tu ni ali murakaru kogwa jagiria ciugo to majigwe fio na ni gurakara no ngikira ki ngitwe ndathi kioro ngimira murango wa lutha ngithie fio ngithie stari utuko kwa utuko wa thita ngithie kogwa rito uragete kunywa dawa no raga guthie stari no ni athie stari acoke araga guthie dawa ri guthiaga atia no nyende ne marore o ta family kana ni maramo support odoniye no juge kwe delifita ndai wakata igiura no gariri kana ore unyandikite todo na niyokaga ale manyandikite emare kana tuna university kuna ale mokaga kunyona ashari ni mokaga kunyona uko na ndo marakwenda gagona dinidroni odire deika na ngikoro sister yake aron tu ena brother yake ri ona ni hako na thina nio wendo onio rugendo ruru ri tuguthiania nawe ginya uririkio alafu sigimeno ya mundu atini atete mbao wetagwo wakanyuge kuo kana wadinga wetagwo wadinga na ne muiguaga ne kumenya ni kuri murarumu teno tukaandu kigoma kiaria uru kasi ni hetukaga ukaigwa mundu uga ndikwira jakika undu hota kwirita nona wow todo ni uwe tekirite ri ungi tekira ri no decide undu ucio ndugagutware thi ini haya kogo kuhiukirwo ni murimo ni pressure kuma witeithie na hiukagirwo na ndigaga marakara ucio ni mundu nomo wa kuhiukirwo no ya murimo ni ati ona ahiukirwo nduratiga ginya ona ndungata no muhaka wike kiundu haya nie thaige ni ngoragwo na ni ngoragwo ndiranyita na ndatua ngiraga ngaigua ni ngoraga na ndatua gukira o ni ngiraga na ndatua gukira ngiraga ngaigua ona gutiri undu ndirenda ucio ni kawaida mundu wa kawaida haya mundu
tajira muritanagia na ndwanyi wa wira atia na muritanagia wa wira atia nima taru munene waku angena ni wehia ri egukwira atia ni wehia na ndagatumia hiukiru undu mwenye ndirite mundu na unyandikite wira munene wakwa nie ndita murutu wa wira uri ungi kogo ndiagirwo ni gwika mahitia tondu ndiramenya ndi murwaru ndukora kuigwirwo tha ndienda kuigwirwo tha ukinya wira nginya wira mathaa maria magirire ndute wira uria njiritwo no ingia gukinya wira mathaa maria magirire ni njagirwo ni kumwira tondu kwi ndi mundu wena murimo wiguaga nie gukira umuthi meciria ni mokire no muri ndirakate ni njagirwo ni kumwira giteo kiu ni mwire ndahota gucererwo ni ndirathii thibitari giteo kiu tondu no muhaka ufuate mawatho ma wira kuria wandikitwo niguo nawe ndukahingicane na andu he mundu rajira we mumenyanite kuma muri anini mwathire thukuru umwe kuma class 1 nginya class 8 arageta Frederick Geturwa namuona eta Kinyambi we thukuru ni shoka yamba shira thoko na kwa maundu mamwe ukorwo wanyitirwo baru kana andu mamenyire wina gathina we munini takugiada hita takugiaga ngirire makiria igira maisha makwa halina makinyete ri ndiga ndina regret tondu naga ingiamenyire teneri ndigire na confidence kana ndigiagire ciana ciakwa kogo no giacia na ndwe wina thina wa meciria aca na noro ni rego ndotete ku manage ndeci ni ndaigua ni hotete ku manage no menyeriria maundu ndaigua maundu marathu kana hakiri kana muhirire no menye no nguhurira thimu ni wirago wenda muni mwa meciria ni wirago cagure andu atatu munduramenya ungihurira thimu oe umwireri umuthi ni ndiraigua no na no aria undu cio uma ukaigua ri wina rayo no kira ndona ri kindu kira ndona gia fatari no kwariria mundu na munyu ni mumwendete no thina uriko tigarite wa moko uthi na moko tu moko no thithi na gono nginya da ru ni condition yari ndege kate ndege ni rone nomo na do comfortable nayo kama wena kiuria kuri njaki no na thina ucio na ni gucia ni murimu kwenda kurorwo muno ugiuga ati ugirio uhene maoni makuria murimu to ungihota kuhurana naguo na andu magitaikarania na andu aya mathie kumeta wakanyuge kana wandenga tondu ni mahitia ingenda kuga murimu wa meciria ni murimu muritu muno tondu na murimu wa meciria ti ta mundu we na kuguru kuniku ati ni urona kana tarona ati mundu cio ngikorana nake ri ndungihota kumu understand especially kwa ni mundu taniri ugi kwa ngirite ri ndungimenya thina no ndwiri muthenya uria ndi twika triggered mundu cio ni akuwa na wendo wa mbere mundu cio nake eitikire niguo ahote guteithika ikirike musho na nigo ndothikiriria yuri arauga uhoro wa necokera message ya sister wake araiga atiriri nerari gore meka sister wake tondu magereti rothe mekwenda nginya makamunya ni mamwendete nginya makarega guthia agacega gucoka clinic nginya hindi no mahuthirie borithi kumunyita rigetha atwarwo hani wega hau borithi ri ndigiuga ni hega ondu mundu murwaru onayo ngirwara no mwaka witikire guthii thibitari we mwenyewe kogo mangetha mundu ungimwariria mundu uhitikiire undu tocio athi amwire onani ri ngoragwo murwaru no nigwitikira ndetikire gwika atia guthii onio nduri wika onio ni mundu murwaru otake ona kama ule katurikirie show itu hawo ndege muno Jack ni ndwa wetikira goka na makire ndwa kwa gututariria maundu maingi muno gihoro mirimu wa meciria na no turi gwitarigi ni getho yuki ni kare ndaga andu mangi kuona ati thino ndi thino ngiehererwo ti thina wa gutura asante tuma na Jack ruguru ni mutaramu tondu no tukumite mutaramu tondu ni yagereire na kwiragwo utakanyurire ndo ekerita ni akoragwo na thino ucio kana ni akoragwo na thino ucio wa meciria no ni ahotete kurwa naguo na akahota kumenya uria ekwithaitira na no akena nginya no arakiruta kuria Karatina University tutaiga university ya Karatina no tikane ya muingi nwega muno go murahe andu ona mundu na rina ukamuhe wira na akona kificio ni mundu ngata guteithiriria bururi o uria wothe angikihota njitagwo Njoroge wagiriji ngayenda no somania haha o mathata ma muthenya wa rucio o tukirwa maundu maingi muno na tukirwa ota ici cia gutuma ugia na mwihoko muturire-ini wako netugwetereire muheshimiwa Kimani wa Ngunjiri wa kuria Bahati kawakiaria maneke kama tugwetereire ni aguka thimu ndahura muteja ndie kuria muheci ari
ndio kamuhe thimo yake akene gukora attempted kama ulia fikira kuhorera kitore kagwathi atia titago kokuma